Nirie rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndanyuaga o mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ nĩ tũrathiĩ na tũgatũngana na mũthuri ũcio harĩa Roasters, nake akĩingĩra na niĩ ngiuma. Ona akorwo noyo nĩ ũkwendaga gũcokia mũtumia ũcio, no ũmũcokie. Nona no rĩu rĩrĩa ndambirie gũtuĩka kĩndũ kĩho gĩcokanĩrĩirie, nĩ ndagĩa na focus ya mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndanjia njĩtirwo mũrĩmo mũthoni. Aya. Ĩĩ, ndĩna gĩthomo Boston. Ũ. Ĩhĩ, ah, nĩ kũri kaita tuĩkire mũndũ wĩra wa bata mũno. Nĩ ũthire Boston gũthomithia andũ? Ngũcoka rĩu thiĩ thutha ũyũ. Ehe, ehe. Rĩu mũrĩmo ĩno yeragwo nĩ ndathire rĩ, ngũthi- Ngai nĩ agũtingũra ũthiĩ rĩu kimbia Ĩĩ, gĩthomo. ĩĩ. Ehe. Ĩtarĩ ya gũthiĩ kũhikio nĩ mũthũngũ na ĩtarĩ ya Ya gĩthomo? Ya gĩthomo. Koguo onawe onawe wĩ mũthuri, we wĩ mũthuri, ndũkwĩrirĩria mũtumia ũcio. Nĩ atuĩkire mwega, ciana nĩ njega, nĩ thomire, ciĩna mĩtugo takĩ. Ngai nĩ andeithĩtie, ciana ciakwa ciĩ discipline njega biũ, tondũ nĩ ndaciheire mahinda maingĩ mũno na ngacihoyagĩra mũno. Na igĩtuĩka ciana njega up to date. Ona mũndũ ũceraga gwakwa na njĩra njĩrire ciana ciĩ njega mũno, ciĩna mĩtugo, ciĩna discipline, tondũ nĩ ndaciheire mahinda na ngacihoyagĩra na ngahoya Ngai andeithie. Na ngĩkava Katũmĩaka tũrĩa twa karung'o. Na ngĩihũria vacuum ĩno maiguaga nene. Nĩ wanyita? Ũkĩherera Ngai waku. Ĩĩ mũno, na tũkĩgĩa ndũgũ niĩ twambania hau. Ah, nĩ ũhoro wakwa na Ngai rĩu ningĩ ingĩwambia no twaririe mathaa mangĩ mana. Ũhoro wakwa na ndũgũ ya ndũgũ yakwa na Ngai nĩ ndaihu mũno na nĩ nene na nĩ ndiku, tũtingĩhota kũmĩaria. No anga ũrĩhe kanya kangĩ rĩngĩ, program ĩngĩ, njũke ningĩ twarie ũhoro ũcio. Koguo nĩgetha bundithie andũ ũhoro wa gũtwarana na Ngai. Ũguo twambia karũgendo gakwa na Ngai, tũtiacokire gũgatiga, twathire na mbere na mũciĩ wakwa nĩ wacoka Warũgama. Warũgama. Wow. Ĩ, na ĩ, na twagĩikara. Eh, Ĩ, maica mega. Heia. Ĩ, maica kwagĩra. Ũrĩa ũracmaire. Ehe. Ĩ, ndainĩrwo karwĩmbo waku wa mũico. Ah, Atĩ wakwa wa ndũinĩrwo? mũico. Please. Atĩ ũinĩrwo atĩa? Wakwa wa mũico. Hatirĩ ũngĩ. Ngai. Nĩ ũrĩ mwaka wa gũgathiĩ matu-inĩ. Ai, ona mwĩna ndũgũ na Jehova ndirona. Ũinĩrwo atĩa? No nginya ũtinde. Ah, niĩ rũgano rũrũ nĩ rwega. Wakena. Ta hiti. Ngai. Ndakena tayo. Nĩ wa rĩu ũrarĩa. Akũria. Ngai. Marakara nĩ mathirire. Ah, mothe. Wakwa wa mũico. Ah, nĩ kũria. Ihi, rĩu ningĩ ndagũrwo, ndagĩa kana. Hii. Atĩ mũgũri ũyũ. Ahotige Ngai. Kaĩ wohanĩra nĩ ihenya atĩa? Niĩ ndiaririe ũhoro ũcio. Nĩ waririe? Ndiawaririe. Maheni. Ndi tũtia discuss anything. No ndakwĩra, nĩwona niĩ harĩa ndaigĩire mĩrigo ĩyo, niĩ ndiamĩoire rĩngĩ, ndamĩtigire hau na tũtiaririe kĩndũ. Nĩ wagĩa kana. It can be very unfortunate, no ũkorwo Ngai. It's very unfortunate tondũ tũtia discussire kĩndũ na ndiemwĩrire maũndũ marĩa ndathirĩire kana maruo marĩa ndageragĩra. Gũtirĩ mũndũ wamenya, ndirĩ mũndũ nderire, ndakirire ki. Wainĩrwo. Hĩ. Wagũrwo. Hĩ, ndagĩa kana. Gakana. Na no menya karĩa kangĩ tũtikuongithĩtie wega. Kotarĩ mũgĩ. Ĩhĩ. Ngai. Ona ĩkorwo no ndũngĩaga ũkagĩa. Ngai. Koguo ti kũtũmĩrĩria. Gũkũ nĩ gũtũte. Ndũngĩaga gũkagĩa. Gakana. Ĩni. Ngai. Ngucoka kangenia atĩa tondũ ndagĩa mami witũ, na nĩguo ndatũraga hoyaga Ngai ahe mami witũ. Ngai. Ndagĩa tũhĩ twĩrĩ, rĩu nĩkĩra tũirĩtu twĩrĩ. Ha, Njeri kũiganĩra. Gũkena. Hikire hikire rĩngĩ. Njĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩragwo, Njeri, ũhikĩte mĩaka igana? Ĩyo nĩ mĩingĩ, no he ĩmwe takorwo ndĩmũhiku. Ĩ tondũ rĩu gwagĩcoka kwa Ĩ nĩgakorwo ndĩ mũhiku rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ wagĩa kana. Ĩĩ. Now you're happy. Very happy, no ũndũ itagwĩka. Mbotige twĩ haha harĩrĩ. Rĩu we wa ũgũcoka wĩ wa mbere kana rĩu nĩ gũcoka wĩ rĩu twĩ hamwe, rĩu nĩ twa cope. He. Hau nĩho rĩu twatigĩrĩire. Horĩ. Tũtagĩtiga itherũ mũteithia thikĩrĩria. Ngai. Wainĩrwo sawa, wagĩa mwana, mami wanyu, congratulations. Thank you. Nĩ wagũrwo top haya. Rĩu nĩ niĩ ndĩrarĩa. Nĩ ũrahota gũkũpu rĩu nĩ atĩa? Hatirĩ na kĩndũ gĩa gũkũp tondũ thaa icio rĩ gũtirĩ na nyaki ya mbũri, thaa icio gũtirĩ nake, rĩu nĩ ni ndĩkuo. Ekũ? To ũrĩa mũndũ agĩceraga. Agũtũ nĩmangũgwĩta cindwe, ndaririkana ngũgwĩta wanuma na thutha atĩ No ũrĩa mũndũ aceraga rĩu rĩ. Amba ũtige na tikio hihi gwaku gwakĩagĩra ũũ. Rĩu no ũĩ. Amba ũtige tamaka ndũrĩ mũgĩ ba tondũ wa rĩrĩ na ndũkanera mũndũ. Rĩu no Ma tokorwo nĩkĩo oinerwo njoru ĩno ya kothi ma ĩno ndĩngĩtũkinyia kanani ma Mungu moja ũnjĩre. Niĩ ndingĩmũrekia ndĩtiga twakinya. Ngai. Ii. Amba koguo hatirĩ na rĩu wĩ sawa. Ah, rĩu ndĩ sawa. Na tondũ nĩ ũkĩrĩ na ka investigation rĩ, Ĩni. nĩwe rĩu wĩkuo. Rĩu wĩwe ndĩkuo. Ũrĩa we wendaga. Ĩĩ, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu. Ĩyo nani nĩ ngũgĩa kana. Eh, ehe. Ngai. Onawe watigia hanini kũinĩrwo, twetereire mũno, acoka ũtũhe karũgano. Nĩ ũrahiũha Njeri, nĩ ũrahiũha Njeri, nĩ ũgũka mwena ũyũ njũke mwena ũcio, njĩra atĩrĩrĩ. Ngai. Onawe waku wa mũico. Strong Wake wa woman. mũico rĩ. Wakwa wa mũico. Atigia hanini. O ta ũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria. Ĩĩ, nĩguo gũtariĩ rĩu. Hĩ, rĩu gũtingĩkĩagĩrire. Gũtikĩagĩrire, wĩra wĩ sawa. Rĩu ningĩ twaikaranga rĩ. Reke nyambe ngwĩre nĩ thaa cigana. Thaa 7. Nyamũ ĩno ndĩngĩkinya no ĩrĩgwa Indian Ocean. Nĩ tũrakinya kanani. Thaa 7 cigarĩtie ndagĩka 2 atĩ o rĩrĩ ah. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies, nĩo TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community development, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, purchasing and supplies, human resource, cosmetology, fashion and design, building and construction, community health, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Men hostel cia anake na irĩtu, na nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao attachments na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway, Thika Town. Email nĩ info@tips.ac.ke, thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Alright, gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ, rũciũ twĩ kũrĩa gwĩtagwo gwa Petans. Rũciũ Friday tũtigagĩkorwo kũrĩa Petans, kũrĩa Kiambu. Tukuo tũgagĩkorwo tũgĩcanjamũkĩra live kuma thaa 4 nginya rĩrĩa cikĩhanda 8, na kwĩna ndeto njega mũno kuma kũrĩa gwa Petans tondũ marauga Petans Technical Training Institute magakorwo na free career guidance and counseling mũthenya wa rũciũ, na nĩ absolutely free. Ũguo mageta mũciari wothe wĩna mwana ũrĩkĩtie cukuru amũrehe mũthenya wa rũciũ tondũ gwakorwo na free admission, yani mũciari wothe akaheo 100% discount harĩ admission fee, na ofa ĩno nĩ ya rũciũ peke yake. Njeri, twĩ gwaku rĩu. Haiya, nĩ tũcokire. Tũcokire tondũ nĩ gũcoka tũinĩrwo mohoro, tũtanathomerwo mohoro no nginya ũtũkĩrie nginya kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Niĩ kana ndige. Rĩu rĩ. Mwaya mũcokere njĩra. Ndekire atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ handũ And I kwarĩria. love the way you're calm. Yeah, I You're so am. calm. I am. Ndĩreciria we ũtubĩte ũgathiĩ ũgacokio kũrĩa gwĩtagwo Toyota Kenya, for example, Tigana Toyota, ũgacokanio nyũngũ wega. Ĩkamomoka, ĩkombwo rĩngĩ. Rĩu ĩrombirwo na thahabu. Gũkwĩra ndekire ũguo ĩ, ngĩthiĩ handũ kwarĩria atumia marĩ aingĩ we. Rĩu nĩ wanjiri kwaragĩria andũ. Ĩĩ. Ĩno nĩ by the way, tũrĩ story-inĩ rĩu. Ah, atumia manyona magĩkena aingĩ biũ. "Hey, no nyende gũtuĩka tawe Njeri, wĩ mũndũ mwega mũno." Wĩ mũmĩrĩria. Ĩ, wĩ mũmĩrĩria, no nyende ngoro ta yaku. Ngĩma nĩguo ĩ, ikarai hau. Ngĩmahe tũrũgano, ngĩmahe tũrũgano, ngĩmahe tũrũgano na tũmaũndũ tũrĩa tũigana na hĩtũkĩire. Rĩu ningĩ twarĩkia makĩnjĩra, "Ĩhĩ, niĩ ndingĩenda gũtuĩka tawe." Ngĩmwĩra ũguo nĩguo mũndũ atuĩkaga, niĩ aca, tũtikwenda. Okorwo nĩ ũguo, tũtikwenda, tondũ ti wega. Ndiũĩ kana mũndũ no ahote gũkirĩrĩria process ingĩ, no andũ nĩ magĩkiragĩrĩria because I'm not special. Na It is a process. It's a process, nĩ karũgendo, na nĩ njũĩ kũrĩ o andũ kwĩ ngatha, kũrĩ andũ mekuo na njorua nyingĩ biũ cia mĩtũrĩre ciumĩrĩirie maũndũ. Njĩra atĩrĩrĩ, rĩu tondũ rĩu uma kĩharo, rĩu nĩ top, ũgũcoka ũtubĩre ha? Eh, na gũgĩkinya atĩrĩ, Ai. Ĩĩ. Maũndũ nĩ magĩthirie ũguo, Mũthoni. Magĩthiĩ atĩa na Ũguo gũgĩkinya atĩa? Ĩĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, Nyakiambũri rĩ, ũyũ Nĩacoka. Na to gũcoka, nĩ niĩ ndamwĩta. Ũ? Ĩ, Nyakiambũri. Kuma kũ? Ĩ, kũrĩa rĩ amwĩra, "Ũka mũtumia ũyũ, tũrore mũthuri ũyũ kaũndeithie hindu nĩ agĩkuire ciana citũ rĩ, nĩ atũcoke." Atũcokerie. Nĩ atũcokerie ĩnoka. Kuma rũraya. Ĩni, ĩna twaikara na mwatuona gũkũ mĩtambo-inĩ o ithuĩ, ithuĩ mũtiratuonaga na mũkaria mũno. Wa make decision ya gwĩtana nĩkĩ? Nyitĩrĩra hau ndanathome mohoro he ĩ, tondũ hakĩrĩ kaũndũ gagũtũma wĩtane nĩ thaa icio cia 7. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Iheo ona kana mũnyaka nĩ itũkoraga tũteharĩrĩirie, no gĩthomo is a skill that everyone must master with dedication. Mũrutwo no nginya atuĩke intentional about creating learning opportunities. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na conducive learning opportunities kothi-inĩ ta business management and administration, food production and service, international hospitality management na kothi ya international tours and travel. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campuses-inĩ citũ, Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, kana Nairobi CBD Campus, Anglo House, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na no tũigue tũrĩ aritũhĩre mũno gũkĩgĩa na kaunti irauga cio no ciende kũruta president. Today, you see the speaker going to the State House to witness president signing the bill. Shame on them. Alipeleka mswada bungeni, wakanyoa shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. It is unfair to target teachers and blame them entirely when the examination results are not up to the parents' expectations. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Odinga gũkĩrĩra thirikari kumana na ngarama nene ya ũtũũro na ikundi itarĩ cia gĩthirikari gũtabania mĩrũrũngano mwena wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 irĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga no arathiĩ na mbere gũtetia thirikari nĩ kuongerereka kwa ngarama ya ũtũũro kũrĩ Akenya. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa ODM ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kwale, Odinga arauga atĩ ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mũkobobanu. Arauga atongoria a rũhonge rwa wathani matirahingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ hĩndĩ ya kũmatha kura kuma kũrĩ Akenya hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene. Gharama imepanda haijapanda? Bei ya unga hapa iko chini, bei ya hapo iko namna gani? Na ya sukari je? Ya petroli, mafuta ya kupika, kila kitu imekuwa adimu kupatikana. Kwa sababu haya, hiyo inasema jamaa hao hawafuati ile ile nini, ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ya kusema raha tupate na ustawi, na hiyo ndio chama chetu cha ODM inasimamia. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ nene nĩ mekinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Timau gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Bũũri kaunti-inĩ ya Meru kũrugũria nyũmba cia raithi iria irakwo mwena ũcio. President Ruto augĩte nĩ egũthiĩ na mbere kũhũrana na ciĩko cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, akĩhithũria atĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩitangwo ũru nĩ atongoria amwe. Arutĩte mũkana kũrĩ aungumania acio akiuga matikwĩrica ũrũrũ wa watho. Na mimi I want to give you my commitment. Kwa mambo ya ufisadi there is no negotiation. There is no going back. There is nothing to negotiate. Sisi kila mtu, pesa ya umma ni pesa ya umma. Itumike vile wananchi wamepanga. Mambo ambao watu ambao watakaiba watakao lazima tuwanyoroshe, na hakuna nafasi ya ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na seneta wa kaunti ya Makueni Dan Manzo arauga ciĩko cia ngukumio rĩu nĩ handĩte mĩri bunge-inĩ ya gĩbũrũri na agatindĩkĩrĩria ambunge na senators, kana ciĩko icio igatindĩkĩrĩria ambunge na senators kũiyũkia mĩrũgamo ĩrĩa matabatie. Atarĩirie atĩ ungumania kũhĩtũkĩra mahaki ũrambĩrĩrio nĩ maabithaa kana wambagĩrĩrio nĩ maabithaa ngũrani thingira-inĩ wa iregi nĩguo gũtindĩkĩrĩria ndereti na mĩtaratara ya mawatho marĩa marĩ na mageca na makahĩtũkio hatarĩ gũtũngio ũregani. Rĩu Manzo arenda mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aumbũre acirithania aungumania na mathuthuria ithenya-inĩ rĩa kũhaka ndoro rũhonge ruothe rwa ũcirithania. I have been in National Assembly for 10 years and I've now been in the Senate close to 2 years. I can assure you there is a very big difference in the Ruto regime and the previous regime. Whether you like it or not, the so-called finance bill was obtained fraudulently in the House. Total fraud. Either members taken away outside the country, intimidation and bribery. The only time there was no capture of the House, and especially in the Senate, was during the Kawira case. So corruption begins at State House. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ikundi ngũrani cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ iratabania mĩrũrũngano mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu igũkũmithia ciĩko cia njũragano cia airĩtu iria ikoretwo ikĩonekana kwĩhĩrĩria. Amemba a ikundi icio marenda thirikari ĩkinyanĩrie kambĩini kũrĩ mũingĩ nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko icio cia ũnyamũ gũtabanio. Nĩ magwetete ũhũthĩri wa njohi cia ibango gwata ndawa cia kũrebia ta mũhĩnga ũngĩ marenda ũtangĩkĩrwo nĩ thirikari. So we're really trying to tell each and every person there, when everything goes sour, please leave the relationship and seek for your own peace. Men who engage in such atrocities, in most cases, they will have used some substance. And then we also have the aspect of mental health, poverty, among many things. Ukiwa na shida, sio lazima uwe mtu, mtoto wa mtu. Wewe kuja ongea, ambia mwenzako, useme ile uko naye kwa roho. Na gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega mwena wa Kiambu gĩa Kabete Cares nĩ kĩhinyĩrĩirie aciari arĩa maremetwo nĩ kũingĩria arutwo thukuru kumũkania mathĩna mao. Nĩ rĩtana rĩũkĩte o rĩrĩ arutwo makĩria ma 300,000 gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ maraingĩra kĩrathi gĩa form 1 kumana na mũhĩnga wa kwaga mbeca cia bithi. Zakari Kamau wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno kuma Kiambu. Na tũrahotire kũrĩhĩra mũirĩtu ũcio thukuru mwaka mũgima hamwe na mabataro maya mangĩ ta uniform na mabuku, Na right now e thukuru. Nĩ mũgambo wa George Kinuthia, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũngano ũretwo Kabete Cares na mũnyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi, agĩtarĩria ũrĩa aratũnganire na mũndũ wa wendi mwega ũretwo Carol Rowe kuma Alaska, USA, ũrĩa ũrerutĩire kũrĩhĩra Gloria Adhiambo Owino, ũrĩa ũretĩtwo cukuru wa anake wa Lenana ona thengia wa gũkorwo arĩ mũirĩtu, no aracoka kuona mweke ũngĩ cukuru-inĩ wa airĩtu wa Gia Girls. Anjũrie nĩkĩ kĩrendekana na ngĩkĩmwĩra, ngĩgĩtũma marũa ma admission nĩ monanĩtie mũirĩtu arendwo kĩ na kĩ na school fees ya mwaka mũgima nĩ mbeca cigana, na nĩ ahotire kũndũmĩra mbia icio na ngĩrĩha. Kinuthia nĩ aroria arutwo kwĩitũrũraga rĩrĩa matũngana na moritũ nĩguo magateithĩrĩrio, agĩikia rĩtana kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti kwĩrutagĩra kũhatũra arutwo aya hatĩka-inĩ. Mũrutwo wothe ũkinyĩte mũico, geria ũrehe ũhoro ũcio kĩng'ang'a-inĩ ũmenyeke, tondũ ndũngĩmenya nũ ũkuona rũgano rwaku na ahote gũgũteithĩrĩria kana gũkuonera njĩra. Ta rĩu nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ no ũkorwo still andũ me active, tondũ ta rĩu he kũndũ ngoretwo ngĩthiũrũrũka ũguo kũrĩa gũthakagwo baseball, tondũ ndĩ involved nginya harĩa national level tiga o Kabete Cares, na ngakĩona he ciana cirateithagio nĩ ũndũ wa gũkorwo ciĩna background ya mathako. Thukuru nyingĩ nĩ ciendaga ciana iria active na angĩ makaheo scholarship. Twĩ mwena-inĩ ũyũ wa Central nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kũ-highlightaga maũndũ marĩa maratũkora tũtakũigua guo. Mũndũ wĩ Siaya nĩ ateithio nĩ mũndũ wĩ America kũgerera rĩtwa-inĩ rĩakwa kana njĩra-inĩ ciakwa, tondũ niĩ ndamũĩ ta client, no acokire aragĩtigire ũndũ mũnene mũno Kenya. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Zakari Kamau wa Njũgũna. Mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ah, hello. Ah, baby talk. Mweneido. Kiongozi. Ah, kwĩrwo atĩa gĩtonga gĩakwa? Nĩkĩ ũrenda? Ah, ndĩ haha nja. Ĩraya mahingũrire. Kũ? Ndĩ Gĩtogoro. Ah, ndĩ Kiambu. Woi, na ndirĩ wĩa. Mũikari wa Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩna date nawe, ũkocemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kiambu town. Oho nĩ ũkanengererio rwĩmbo nĩ Karango wa Mũraya na Miriam wa Mũthũngũ. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko, Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kiambu town, tumagarĩtio nĩ Petans Driving School. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, twĩ ithaa rĩrĩa rĩtagwo rĩa climax, na rĩu rĩrĩ tũthiaga marathon, marathon, marathon. Rĩu we ũkwambĩte gũthiĩ kwanũra nguo, we ũkwambĩte kũingĩra bathroom, rĩu ũthikĩrĩirie rũgano rĩu haha nĩho rĩu gatũrũ, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na mũgeni witũ njorua ya kothi. Twĩna Njeri, Gladys Njeri mwenyewe, na nĩwe njorua itũ ya kothi, indeed a strong woman, and we thank God atĩ kũrĩ na atumia mararũgama ũguo magatũrũgamĩrĩra, the strong women. We thank God for that. Mũthenya wa tomorrow, nĩ wega ngwĩre we mũikari wa Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie, ngakorwo kũu nyumagarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petans. Tũgakorwo hau stage-inĩ kwanza ĩyo ĩrathondekwo, ĩyo njerũ, ĩyo ĩrathondekwo, ĩyo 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 hau nĩho tũgakorwo twĩna iheo mama. Nĩ tũgakorwo tũgĩkũhe ũhoro wa career guidance. Kwĩna free admission 100%, discounts she have to, up to 30%. We nĩ wĩhe kanyamũ kangĩ ga gũkuĩra thutha wa thaa 8, thiĩ ũguo ũguo ũguo, njuge mũndũ inũke na kiro 2, 3, 4 ũguo, maũndũ magakorwo me mega mũno. Ningĩ ngũrehere Inita Miriam wa Mũthũngũ, Karango wa mũraya witũ wa ithaka wa Jane atakuweko, Kingpin mwenyewe, Baby T na ageni angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria, tũgakorwo twĩna ũhoro mwega wa ciana citũ. Koguo we mũciari na ciana mwagone mũingĩ, nawe mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, onakorwo ndũrĩ na mwana ũraingĩra thukuru, we nĩ ũgoka kwĩna mwagona. Nĩ ngakũrehera iheo tondũ we rĩu nĩwe watũhingũrĩra mwaka ũcio wa 2024 in style. Koguo Kiambu town, are you ready? Njeri? Yo. Nĩ ũhũrire thimũ rũraya na Ĩĩ. Skype? Ĩĩ. Na maũndũ makĩagĩra ni ĩ na twagĩũka na twakĩikara. Nĩkĩ gĩgũtũmĩte, nĩkĩ gĩtũmire ũhũre thimũ? Nĩ maũndũ maingĩ mũno itangĩhota kwaria haha na ũnjĩtĩkĩrie. Maũndũ maingĩ. Ah, ngũrire nĩ nogaga, ndihotaga kũrũa. Nĩ warũire harĩa ũkĩhũma mũno. Ingĩhũma. Na reke ngwĩre Mũthoni, nĩ harĩ ũgwati athuri magũbatara kũmenya. Reke ndĩmaigĩre kahitho. Ũngĩkaigua mũtumia waku anjia gũkwĩraga nĩ sawa kila kĩndũ, ũmenye ti kwega. Nĩ sawa, ndĩreciria nĩ sawa, Na, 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 nĩ sawa, ndigũka nĩ sawa, Na, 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 nĩ sawa. Wona Even sawa in any icio? relationship. Wona sawa icio? Ya mũndũ anjia kuga nĩ sawa, ũkamenyaga he handũ harahigũka, na haya hahigũke na mũhigũkĩre ũtarĩ mwega, tondũ mũndũ ũcio nĩ kũhũma ahũmĩte, nĩ kũnoga. Na ndĩraria on behalf ya atumia aingĩ mũno arĩa matũthikĩrĩirie. Nĩ kũnoga mũndũ akoragwo anogete. Na ũguo nĩkĩo ndakwĩra nĩ maũndũ maingĩ tũtingĩhota kũmaria haha, nĩ maingĩ, no Ndũkĩgwĩte ũmwe watũma rĩu tũcoke. No Rĩu no tũkwaria, tũtigĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, nĩ o no ũrĩhigũka. Nĩ ndĩtuba. Nyendaga gũkwĩra matuba nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũtubĩte handũ rĩ amenye nĩ gũtubagwo. Na ningĩ mũndũ ũraigua ta akinyĩte mũico amenye mũndũ nĩ ũkĩraga rĩngĩ. Na ningĩ mũndũ ndagecirie atĩ gũtuba nĩkuo mũico wake, na atĩ hau atubĩra nĩho abatiĩ gũkorwo agĩikara. Aca, mũndũ nĩ okĩraga na mũndũ agathiĩ na mbere, na no ũthiĩ na mbere wĩ mũndũ ngũrani. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ Mũthoni, maũndũ mangĩ rĩ mahanĩkaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi na nĩ ũndũ wa Ngai. Especially niĩ nĩ ngwĩrire mũtũrĩre-inĩ wakwa, maũndũ maya mahanĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai. Na reke ngwĩre Mũthoni, to mũthuri ũngĩgwĩka maũndũ mau mothe. Nĩwona maũndũ marĩa mothe Ngai endaga ngerere, to nginya ngĩagerire mũciĩ-inĩ wakwa, tondũ nĩ ndakwĩra ndanaigua ruo rwa gũtigwo nĩ baba, ndanaigua maruo mangĩ ma mĩthemba mĩingĩ. I mean, tũtiraria ũhoro wa kĩhiko haha, tũraria ũhoro wa maruo marĩa mũndũ aiguaga na ũrĩa mũndũ amaiyũkagia. Njugaga ti ruo rũrĩa ũraigua, ti maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra, nĩ ũrĩa ũramoya. Tondũ rĩrĩ, no ngorwo kĩhiko kĩu gĩakwa rĩ kĩarĩ kĩnore, na Ngai ahũthĩrie maũndũ mau nĩgetha anore niĩ nduĩke ũguo huana, na nĩgetha andirikanie he ũndũ ndarĩ batiĩ nduĩke, either kana ndarĩ mũhiku kana ndiarĩ mũhiku. Na korwo ndiarĩ mũthuri rĩ, na ngorwo nĩ nderiganĩirwo Mũthoni rĩ, no ko Ngai harĩ ũndũ ũngĩ angĩagerete na njĩra ĩngĩ arĩtigĩrĩre nĩ ndatuĩka kĩndũ kĩu endaga nduĩke. Tondũ niĩ nĩ njũĩ kuma tene ndarĩ mũndũ wa kũ-encourage andũ. Ndarĩ mũndũ ĩniĩ, niĩ ndĩ mũirĩtu mũnini ndĩ ndetagwo nginya nĩ andũ anene ndĩmarĩrie. My sister ũrĩa mũkũrũ nĩ witness, ndĩmwĩtaga wa Nduati witũ, na nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria kũrĩa kĩganjo. Ah, nĩ mahĩtanagia na mũthuri wake ndĩ kairĩtu kanini mũno, tũkaria, ngamarĩria na tũkahoya. So hii kitu ijaanza sahi, ti ũndũ wambia thaa ici, no nĩ harĩa ndakinyire ngĩriganĩrwo. Gũtirĩ njĩra Ngai atangĩagerire andirikanie. No harĩa tũrigagĩrwo nĩ atĩrĩ, na andũ marigagwo ũndũ ũcio ũragĩra na hitha icio ũrahĩtũkĩra rĩ, ũrahĩtũkĩra nĩ tondũ wa kĩ? Agĩthwo andũ othe monaga ngoma nĩ ngoma ũratũma. So rĩu mũciĩ rĩu nĩ twagĩtuĩka na nĩ twagĩthiĩ na mbere na maũndũ nĩ makĩagĩra, mũciĩ nĩ mwega. Na kũrĩa nĩ wĩtanire? Ĩĩ, ĩ na twakĩgĩa na mũciĩ mwega, ndirĩ na thĩna. No he handũ watigire wanjĩra hatiarĩ that easy kwamba gwĩtĩkĩra ũtanetana. Kaĩ harĩ handũ hangĩkorwo he easy? We onawe no ũkorwo he hahũthũ. Tiguo rĩu ndĩrakĩigua rĩu ona nĩ woretana ngarigwo kaĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa. Nĩ metana, andũ nĩ metana, we nĩ toĩ atumia. Nĩ metĩkĩraga. Nĩ gũkira makirĩte. Nĩ kuga matoigaga. No ndũĩ ndũĩ. Ndũĩ niĩ nĩ njaragia na atumia. Nĩ metĩkĩraga. Ta rĩu ona ira he client ndĩronaga na aranjĩra nĩ etĩkĩrire na ndarĩ na ũhoro. It is not all about me. Yes. Niĩ ngwĩraga ũhoro wakwa ũmenyekaga tondũ ndĩ ũhoro twĩ You're in public the public, figures. yes. Yeah, I'm in the public. Koguo nĩkĩo ũhoro wakwa ũmenyekaga. He mũtumia tũraragia nake ira, aranjĩra onake nĩ etĩkĩrire. Ona mũthuri athiaga thikũ cigana ũna, agacoka cigana ũna. It is happening everywhere. Yes. So it's not a big deal. Na ndirĩ haha kuga atĩ nĩ ũndũ mwega mũno wa gũgĩkenererwo. Rĩu atumia manegena, we Njeri wĩtĩkĩraga nĩkĩ, wanagĩrĩra nĩkĩ, ĩ nĩ ũhĩtagia mũno. Okay, ona ngire, ona njarie, it is happening. Nĩ wanyita? Nĩ maũndũ marahanĩka o hĩndĩ. Yes. Harĩ ũngĩ harĩ ũngĩ nake aranjĩrire, mũrata ndikwenda kũmũgweta rĩtwa, no nĩ aratũmire theke mũno. Anjĩrire werĩ, oire nginya mũirĩtu ũciarithĩtio nĩ mũthuri wake twana twĩrĩ, maikaraga nake go. Niĩ ndiũĩ gũkena. Mũndũ nĩ marahanĩka na- ona mugaga niĩ ndĩkĩkaga. Maikara nake nyũmba. Atumia Mũratheka nĩkĩ? nĩ gũkena. Ũkona towe. Ĩni, things are happening. Mũndũ arakĩanĩka na gũkũ. Nĩguo kwanja andũ acio maragia na gũkũ makĩnegenaga nĩ matarĩ makanyuĩra. Nĩ magũkanyuĩra. Matarĩ makanyuĩra. Ũngĩ he situation nĩ ũngĩkora ũigue nĩ ũnogire na nĩ ũhũmire. Ũkona we aca, niĩ reke ndigane na maũndũ ndikũrũa rĩngĩ. Kĩndĩrore. Niĩ nĩ I surrender. Na arĩa maremwo magathikwo. Ĩĩ, na arĩa maremwo magathikwo, magathikwo. Na niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, waremwo rĩ, tiga kwĩringĩrĩria. Na niĩ ndiĩraga mũndũ aikare ta niĩ. Tondũ ona niĩ harĩ o maũndũ marĩa manahatĩka. He maũndũ ndaneka ma marakara moru biũ. He maũndũ mũndũ aigaga ngoro-inĩ, magatũra me kĩronda. Na ũndũ ũcio no ũtũme wĩke kĩũndũ tarĩ bomu yatuthũka handũ. Nginya mũndũ akarigagwo kana nĩwe weka ũguo. Ona nĩ mũthoni ndaneka ciĩko njũru mũno. Ona maũndũ itangĩhota kugĩra haha. Ndaneka maũndũ moru biũ, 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 biũ nĩ tondũ wa marakara. Yes. Na niĩ njugaga handũ ha mũkinyanie hau rĩ, hau nĩ nĩho tũkũrĩkia naho. Yes. Rĩu handũ mũkinye hau. Ĩĩ, handũ ha mũkinye hau. Nĩ ngũkwĩra ũrĩa, Nĩ ũrĩa harĩ gĩa kĩtuba. Na rĩu twĩ Nĩ ũretigĩra matuba mũno. Nĩ rĩu nĩ, ona ningĩ nogire. Rũrũ, nginya ũhũmire. Nĩ rĩu nĩ hũmi, nĩ hũ, nĩ ũhũmirie mũno. Na no we Niĩ mwene. ndiendaga njoru ĩhiana ũũ. Niĩ hũmire. Na no we Tondũ rĩu mwene. ndĩrenda twanjina harĩa thaa inyanya harĩa tũrĩrĩkĩria. Na rĩu we ũndubirie. Niĩ nĩ hũmire ona niĩ nĩ ndahũmio mũno nĩ njoru ĩno. Ona mũgũbati mũke na mũcima. Arĩkie part 2. Ngĩhũmire mũno. Nogire. Nogire. Na ndakwĩra ona rĩ. Kauge nĩ kũraya. Ũtangĩhoera maũndũ mega Njeri. Ndĩrauga ndũkauge nĩ kũraya ũtainĩirwo, akĩrĩ guo ndĩrauga. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Kaĩ kũinĩrwo nĩ kũũru. Reke twambe tũcoke harĩ we tondũ niĩ ma, niĩ njagagire. Nĩ gũkirwo. Ĩĩ. Nĩ wa adapt. Ĩni. Arabu. Kĩo. Na mwathi gũkũ media houses. Ĩĩ, Mwĩ media. sawa. Social media rĩ. Wĩ sawa. Ĩĩ, social For media. Were you for sure okay? Yeah, I was very much okay. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ ngũria niĩ nĩ ndekagi maũndũ. Kwanja niĩ rikingwire kwa harĩ ũndũ ũthire mũthoni. Nĩ ũndũ ũrangia thikũ igĩrĩ. Ndamenya ũrĩa ndanagiĩka ngĩrũa na ngoro yakwa na meciria. Niĩ ndiĩtĩkagĩria ũndũ ũngie thikũ igĩrĩ. Ndĩĩtaga kamũcemanio ũguo ngakia, ngauga nĩwona niĩ ũhoro ũyũ ndũkũngia rĩngĩ. Na wauga nĩ itherũ ndauga narĩo? Ũguo ndauga nĩguo. Niĩ ndũngĩngia rĩngĩ. Gũtigana naguo biũ. Tondũ nĩ ngũkua. Yes. Nĩ ũkũnjũraga. Nĩ ndeng'erete, nĩ nogete, ndikwenda. Nĩ mũhũmu. Nĩ hũmire. Nĩwona? Ndikwenda. Yes. No tondũ tiguo mũndũ angĩenda. Ona acio ndĩrakũhe ũhoro wao. Tiguo Tiguo mũndũ ũngĩenda. angĩenda. Yes. Tiguo merirĩria ma ngoro yaku. No rĩu nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, wathikĩrĩria thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, kũrĩ ona ruo rwĩho. No tondũ ndũrenda kũndwell, andũ meciragia atĩrĩrĩ, Mũthoni, atĩ ndiguaga ũru. Andũ meciragia ndituragwo. Andũ meciragia niĩ ndirĩ handũ hau haiguaga ũru. Nĩ ndĩ harĩ. You are a human being. I'm a human being. You have a heart. Kĩrĩa njĩkaga nĩ kwaga kũndwell, gũikara ũndũ-inĩ ũcio. Na he maũndũ mangĩthiĩ magĩkũhatĩkaga, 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 ũkona atĩrĩrĩ, handũ ha tũtinde tũgĩtindĩkana na maũndũ maya rĩ, reke njoe gacĩra kangĩ karĩa nani ngũikara nako. Nĩwanyita? Ndigũtindanĩra na ũhoro ũyũ, ona nĩ ũikare, ona nĩ gũikare ũrĩa gũikarire, no nani rĩ, reke njikare maica maya. Tondũ nĩ ũgũkuĩra handũ harĩkũ? Hau. Handũ hau. So ti ruo itaiguaga, ti kũrakara itarakaraga, nĩ kwaga kũndwell marakara-inĩ, tondũ matirĩ ũndũ mekaga. Njũragia mũndũ atĩrĩ, nĩ wagĩciria, nĩ wanegena wiki ng'ima, nĩ wanegena mĩeri 3, wateithĩka atĩa? We wathire mĩaka 5. Ĩ, wateithĩka atĩa? Wateithĩkire na kĩ? Hakuna. Hakuna. So nĩ karũgendo gakoretwo keho na he konĩko. Karũgendo. Karũgendo. Karũgendo gakoretwo keho konĩko, no nĩ kangenagia mũno. Nĩ kangenagia mũno tondũ nĩ ndĩrutĩte, nĩ menyete, na ndingĩaga o kaũndũ ingĩra mũndũ, na ndingĩaga kaũndũ ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ, wona warakara na njĩra ĩno rĩ, ũkaumĩrĩra haha. Mũthoni, kĩrĩa kĩratũma wone andũ makĩũragana, na wone andũ makinya handũ ũkarigwo mũndũ ũcio kana nĩwe ũrekire gĩko kĩu arekire, nĩ kũrakara, ũgakirĩrĩria marakara, ũgakirĩrĩria marakara, ũgathiĩ ũkĩhĩaga, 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 ũgeciria gũgũikara ũguo gũkaga gũtuĩka ũrĩa ũgwĩciragia, ũgeciria ningĩ nĩ gũkwagagĩra, ũgathiĩ gũgĩthũkaga, ũgeciria hihi nĩ hĩndĩ gũgũikara ũgakora tiguo. Maũndũ mau magakũhatĩka. Nĩkĩ andũ maroragana? Reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ. Ndĩrathire harĩa Murang'a prison, ĩramaka mũno. Waigua mũndũ akũhe karũgano rĩ, mama ma nĩ kaũndũ kani ahĩngĩcanirie ro ũguo na marakara, akĩgotha mũndũ agĩkua na ndegũbangĩte. Marakara. Marakara. Agĩthiĩ agĩthecanga mũtumia wene, agĩthiĩ agĩthecanga mũthuri wene, anga nĩ amũkora na mũtumia wake, anga no nake nĩ acokire akora, akora mũhiki na mũthuri wake, amũikĩria cuba ya mũgũthanga haha, akua mũtumia ũcio kũu thĩiniĩ nginya agĩrĩire kana kũ. Yani ũkoraga maũndũ mau rĩ, nĩ tondũ wa marakara. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, nĩ kũhatĩkwo nĩ maũndũ. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, rĩu tondũ rĩu nĩ bamĩrĩ rĩ, nĩ gũgũthiĩ rĩu gũgĩthiĩte o wega, maũndũ maku rĩu nĩ marũgama o wega, twĩ kũ? Ke njuge mo nĩ marũgamu, tondũ rĩrĩ, rĩu nĩ niĩ, rĩu nĩ niĩ. Nĩ ũgũcope? Nĩ ngũcope. Proper. Tondũ okay, ti gũcope na ũrĩa ũngĩciria, nĩ gũcope na rĩrĩ, I'm so focused with my life. Haha nĩho nyendaga andũ mamenye, na nĩho njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, tiga gũfocus na maũndũ maya mangĩ ũguo, tondũ wandwell kaũndũ-inĩ gaka rĩ, he maũndũ mangĩ matangĩcenjia, na he maũndũ mangĩ matangĩcenjeka, na he maũndũ mangĩ ũkoraga maya marĩ mandute nduĩke gĩkĩ. Na tondũ nĩ watu tuge nĩ wathoma, Mũthoni, wendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, nĩ warĩkia, ũgũtũra o thukuru-inĩ orokaga kotathiaga gwetha wĩra kana ũkĩhingũre thibitarĩ yaku. Mũndũ arutwo atuĩka rĩ, nĩ kwambia ambagia kũrutithia kĩheo kĩu wĩra. Koguo rĩ, tiga gũ focus and what is happening anymore. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ti gwĩtĩkĩra atĩ nĩ sawa. But ũgwĩka atĩa? Rĩu haha nĩ rĩrĩ, nĩwona kohoro gaka nĩ hako. Rĩu niĩ nda focus na mũtũrĩre wakwa, like Ngai anyũmbĩte njĩkage atĩa, nĩ atĩa batiĩ gũkorwo ngĩka. Nĩ wanjirie ũhoro wa program yaku. Ĩĩ, nĩ nyambirie ũhoro wa program yakwa ndĩna gũkũ, anga ngĩoya andũ maũndũ ma cama wa mũtũrĩre, anga nĩ thire gũteithania na gũkũ anga kũ. Now I'm so focused On yourself. Whatever is happening here, rĩu niĩ ndirĩ na ũhoro ũyũ, tondũ it is not all about marriage. It is not all about the challenges of marriage, toguo tu. Na hau noho atumia mahĩtagĩria nginya athuri, tondũ to atumia marakaraga, nginya athuri nĩ marakaraga. It is not all about marriage. You have your own life, hena mũtũrĩre ũngĩ beyond. Nwanyita? Koguo rĩ, ũngĩtigana na gaka mũno rĩ, tondũ andũ aingĩ makuagĩra haha, ũgakora mũndũ ndarĩ ũndũ ekire, nĩ akũrire, atũra arĩraga, ndarĩ kĩndũ na kĩmwe angĩrũgamia atĩ augĩte auge mũthenya ũmwe ndathiĩte Murang'a prison gũtwarĩra andũ acio andawĩa. Hatirĩ. Ta ũrĩa ndĩrenda gwĩka next week. Hatirĩ ũndũ ũngĩrũgamia nginya mbere ya Ngai we harĩ ũndũ ndekire. Ona gatagatĩ ka maũndũ maya mothe marahanĩka rĩ, nĩ harĩ ũndũ ndekire ũringaine na kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai anyũmbe. Na ũngĩ focus na ũguo mũthoni, maũndũ mau mangĩ mothe nĩ magaga gũkũritũhĩra ũrĩa mangĩakũritũhĩire. Ũrĩa mangĩanditũhĩire. For example, mũndũ wothe bũrũri-inĩ ũyũ warũma o handũ warũma rĩ, nyeki ya mbũri hĩndĩ ĩrĩa ĩgũragwo rĩ, andũ mendaga ngorwo ndĩna ihoru mũno ngĩrĩra. Niĩ ma ndamaiguagĩra tha. Who does that? Nĩkĩ ndamoria? Tini ngũkĩgũragwo, tini ndĩragũrana, ti gwitũ gũgũthiagwo. We nĩ wagũrirwo. Ĩĩ, nĩkĩ ndamoria kĩ? Na mũthenya ũcio rĩ, ndarĩ na kũndũ ndathiaga wĩra. Wa gwĩka advert ya mũkawa fulani. Niĩ ngĩthiĩ wĩra kama kawaida. Well, you are minding your own business. I'm minding my own business. You're keeping your own lane. No, not exactly that. We are living. Yes. Nĩ gũtũra tũratũra. Onao no gũtũra maratũra, na no gũtũra ndĩratũra. Tũtirĩ na mbara, gũtirĩ mũndũ ũroria ũrĩa ũngĩ, what is wrong? Nĩkĩ tũrorania? Tondũ ũngĩnyita raini yaku ya gũtũra mũtũrĩre, na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe anyite raini yake ya gũtũra mũtũrĩre, maũndũ marĩa we ũreka na marĩa ndĩreka, no mage kũni affect. Because tũtirĩ handũ tũracemanĩria. Nĩ wanyita? Tondũ nani ndĩ wĩra. Na inyuĩ mũkwendaga ngorwo handũ ngĩrĩra. It is impossible. Rĩu tondũ rĩu twĩ haha na mũrĩ, nĩ mũrĩ he handũ mũgakinyana kana mũkoragwo nĩyo kĩ? Tũtirĩ na ndagĩka. Mũtarani wa ma, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Reke tuge. Tondũ nĩ ũgĩtũtwarire wega mũno na twĩ sawa, it's all right. Reke tuge. He ũrĩ. Bũrũri guo nĩ wakũrire. Nĩ bũrũri He ũrĩkie ihiga kwene tondũ we ndĩroneka we wĩra-inĩ yaku wĩ exact, he mũndũ ũrandĩka exactly Njeri, Njeri, focus on yourself. All right. Is someone focusing on you? He mũndũ nĩ mũrĩkinyana. Ĩ tondũ rĩu nĩ sawa. Twaya twage tondũ ndigũkĩmenya tũrakĩũrania kĩ. No reke njuge ũrĩa niĩ ndeciragia rĩ, tiguo gwaikarire. Ndeciragia atĩa? Ĩ, no niĩ ta ndorire bara handũ ĩ. Harĩa Niĩ ũrĩa ndeci- Niĩ reke theke. He, niĩ mandurirwo nĩ nda ĩ. Ĩno nĩ njorua ya kothi. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we ũrĩa wecirĩtie technically. Kĩmũndũ. Tiguo waikarire. Aca, tiguo waikarire. Wecirĩtie atĩa? Ĩkwahanĩte ta kwanyitana hanini. Nĩkĩ ndĩrathekia ma? Ũgĩtareke reke ngunde maĩ. Ta kunda tũmaĩ rĩu ũtũhe ũhoro. Ũrĩkũ? Ndĩkirie na ũhoro ũcio. Njorua ya kothi rĩu nĩ hĩndĩ yanjĩrĩria. Ndĩrona part 3 loading. Ate part 3. Ũrĩa wecirĩtie na ũrĩa wabangĩte gũbanga No andũ agima. mũkĩheire wĩra gũkũ mũkĩndĩhage tondũ rĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgwĩkĩra maguta. No nginya. Atĩrĩrĩ, ũrĩa wecirĩtie nĩguo gwathire? Aca, tiguo gwathire. Nĩ kwahanĩte ta kwanyitana hanini. No kwanyitanĩra cia mũciĩ ti coma. Ngai. Mũthoni cia mũciĩ ti coma. Ici ingĩ ũtũhete mathaa mana. Icio ciuma ciakwa. Rĩu nĩwona ndaingĩria andũ angĩ. Rĩu niĩ ndiraria rĩngĩ. Ici nĩ Niĩ ciaku. ndarĩkia. Ũkĩrĩ ho technically. Athikĩrĩria aitũ. Tũkwendaga kuga nĩ twarĩkia. Tũkwendaga kuga nĩ twarĩkia. Na mũgĩe na mĩaraho mĩega. Twĩna ndagĩka thate. Nyingĩ ũguo. Ta imagine, ũcirie ũgũtwĩra atĩa? Na nĩ kwanyitana. Itakĩ ndĩramera ũrĩa njĩkaga. Nĩ ũratwĩra? Ĩni. No tũhe namba cia thimũ. Of No nĩ course. kwanyitana? Nĩ kwanyitana. Ti mũno. Nĩ rĩrĩ. Tondũ rĩu nĩ ũgĩire shock absorbers. Gweka atĩa? Nĩ nguga nĩ ta atĩa? Rĩu ũguo nĩ tũkũnyita haha hatirĩ na mũndũ wa below 18. Nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ. Reke njuge niĩ ũrĩa ndeciragia gũkorwo tiguo gwakorirwo. Yeah. Let me put it that way. Weciragia tũgũkorwo twĩ top, top, top. Yeah. Ngĩcoka ngĩkora handũ haranyitana. Hena shoti. Ituba rĩrĩ nĩ ngakwĩra hĩndĩ. Nĩ ũgũtuba. Nĩ gũtũraga rĩu. Ah, maya matuba maku onawe wĩna problem wambia kũba. Angona thĩna nĩ niĩ. Ma we nĩwe thĩna. Thĩna nĩ niĩ anga. Thĩna rĩ nĩ niĩ. Nĩ ndarĩkia kũmenya thĩna. Ma you are the problem. I'm the problem. I think I'm the problem. Nĩ watuba? Ĩĩ, no rĩu ituba rĩu nĩngoka gũkwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrakwenda gũkũ. Ehe nĩ ndĩũkaga. Ũrĩ ngoragwo harĩa nja. Mũkione mũthiĩ mburĩki haha rĩ, gathemba rĩndiũ ĩyo. Mũhingũre mũrango ũyũ hanini ũguo ngaingĩra. Haha nĩ twamba twagĩa rĩu ningĩ back flow rĩu. Ona nĩ tũrerwo nĩ twagĩa back flow twĩ kũ? Nĩ twatuba? Maũndũ matinaikara wega. No na watinda ũkĩnjũria ndiũ ũndũ ngũkwĩra. Ndirarega. Ndakwĩra. Ona ndirenda. Nĩ rĩu ndirĩ na handũ njorua nĩ ĩrokĩra. Nĩ ndĩroria mũthikĩrĩria. Onake nĩ hake. Onake rĩ nĩ hake ci. Rĩu ũgwĩka atĩa? Nĩ No gũtũra. kwanyitana. Nĩ gũtũra. No gũtũra. Reke tũtue nĩ kwanyitana. O ũrĩa tũngiuga nĩ ituba. Sawa. Arabu ũgwĩka atĩa? No gũthiĩ na mbere na gũtũra mũthuri. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, wamenya purpose yaku mũtũrĩre-inĩ rĩ, na maũndũ maritũha o ũrĩa wothe marĩritũha rĩ. Na nĩ maritũha maya. Ĩĩ, ndũbatiĩ gũcoka na thutha. Gũtirĩ kũndũ kũrahũtha. Aca. No reke ngwĩre, ndũbatiĩ gũcokio nĩ thutha ũndũ ona ũmwe. Yes. Na thutha, ndũbatiĩ. Rĩu we nĩ ũmĩkire decision ndũgũcoka thutha? Aca. Ndũngĩcoka thutha. Tondũ maũndũ nĩ mũtũrĩre rĩ, nĩ ũikarire ũrĩa ũtagwĩciragia. Na nĩ ndathiĩ ũguo ndona marakara marĩa ndarĩ namo na harĩa nĩ manjia gũcoka thĩinĩ wakwa. Hau! Ai, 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 rĩu nĩ wanjia gũtũco-, rĩu nĩ watuba. Ĩĩ, nĩ ndanjia kũrakara. Rĩu nĩ wanjia gũtũgia. Nĩ ndanjia kũrakara nĩ ũndũ wa expectations na nĩ ciaga gũkorwo ticio, itinahinga. Nĩ ndanjia kũrakara. Ningĩ rĩu ũrenda tũcoke kegi-inĩ na kũgwa na nduthi. Twaya. Twaya. Ĩtano kĩhinda gĩkĩ kĩa rĩu tũrĩ erĩ rĩ, Ngai. Na nĩ Twaya. tũgĩire gakana rĩ. Twaya. Arabu. Twaya tũcoke. Wecirie ũgwĩka atĩa? Njerio nawe rĩu nĩ ũratũnogia. Njoru ĩyo rĩu nĩ ĩtũheire stress mũno. We, mwĩna irio? Mũtinde haha mũkĩhũrĩria maĩ nĩkĩ ndĩraikũrũkia? Nĩguo nyuire maĩ ma cuba gũkũ. Ĩĩ, o ma cuba na ti ma O kwenda kũheo ma njagi. Ĩĩ, twaya tũcoke tondũ rĩrĩ. Nĩ ũgũcoka? Marakara marĩa nĩ mambirie kũingĩha. Marĩa mana harĩa? Ĩĩ. Na ndaigua ta itaraigua wega. Nĩ ndahana rĩu ta ndĩrora ningĩ bara. Nĩ Nĩ marakara maya. kũranyitana. Nĩ kũranyitana. Na the sad thing is, andũ nĩ mageragia maũndũ. Yes. Because, I would say Wa Jenna, the sad thing? Yeah. Kengucie gĩtĩ tũhinge. The sad thing is, andũ nĩ mageragia maũndũ. Na ndingiuga niĩ ndĩ mũru, kana njuge mũthuri ũcio nĩ mũru. I respect him so much. Yes. Na nĩ ũiguaga andũ arĩa areri a ciana nĩ mũthuri ũcio. Andũ arĩa responsible nĩ mũthuri ũcio. Na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno. Wow. But the sad thing is, nĩ twageririe mũthoni mũno. Both of us, we tried. Tũcoke harĩ we, ndĩrenda we. No, ndamũingĩria tondũ ndĩrenda gũkũhe ũhoro witũ nake. Nĩ twageririe. Njoru ĩno rĩu nĩ kũrĩkia. Ĩĩ, nĩ twageririe mũno, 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 mũno. Na nĩ wona nĩ ũgũcoka marakara-inĩ. Ĩĩ, na nĩ ndona, na nĩ ndĩrora, rĩu nĩ ndĩraregenyũka na njĩra nene. Na rĩu nĩ ndanjia kamũnyuĩre gatarĩ kega. Ningĩ? Ĩĩ. Na nĩ ndona rĩu mbara, nĩ ndĩrarũa mbara rĩrĩ ĩtarĩ njega. Rĩngĩ? Ĩĩ. Rĩu rũarũa ya andũ atatũ. Rĩu harĩa tũrĩ rĩu tũtirĩ gũcoka. Rĩu nĩ gũthiĩ. Rĩu nĩ gũthiĩ. Reke tũthiĩ rĩu. Nĩ ndageririe ũrĩa ingĩahotire. Na nĩ twageririe ũrĩa tũngĩahotire. I don't want to blame anyone here. Yes. I don't want to blame. That's to put- wisdom. Ĩyo ĩtagwo wisdom. Yeah, I don't want to put any blame to anyone because we tried, but unfortunately, expectations. Yeah, unfortunately, never worked. Arafu. Arafu. Me kwao na gũkũ gwĩtagwo atĩa, Arabia. Nawe. Arabu mena kũu kwao. Nawe. Nĩ twageririe no nĩ twaremirwo. It never worked. Marakara macoka wamba waregenyuka kwarĩma. So now as we speak nĩ thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 20 na he rwĩmbo rwĩ haha rwa Karo Wanjiru njĩkĩrĩte. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ waremwo? Are you married? Nĩ ndaremwo. Are you married? Nĩ twaremwo. Atĩ am I married? Yes. Not anymore. Yeah. Yeah. Twĩ 5.3 likes gũkũ. Not anymore. We tried. I don't want to blame anyone. We tried. Na that is the saddest thing because it never worked. Tondũ marakara nĩ mũtino. Na nĩ ndonire kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ orage andũ othe nyũmba, kĩrĩa gĩtũmaga mũragane. Nĩ twatindĩkanire mũno na tũkĩona it can't work anymore. Koraigua kũrĩra. Ĩĩ. Ah, rĩu no anjia wana. Rĩu no nginya rĩu twambe tũthiru na Ngai. Ti maũndũ ma rĩu ma gũkenererwo. Aca. But Wĩna anyway. Bebe T, Bebe T nake nĩ ũngĩ. Rĩu niĩ rĩu experience ĩrĩa moete rĩu nona niĩ nĩ Ngai nĩ Rĩu ahete Bebe T ciĩ. kwĩyũmia. Rĩu na githĩ ndugaga atĩ we nĩ wathikagĩrĩrio nĩ acio akũrakũrũ. Rĩu ona niĩ ndĩ mũnini waku rĩu nĩ ũgũthikĩrĩria. Njarĩria rĩu. Ũrogeria gũthũkia makeup ĩyo Rĩu nĩ na nĩ niĩ ũramenya tũrathiĩ tũgĩre mwana nawe. Rĩu nĩ ndĩrakũmĩrĩria ũgerie gũtatia rĩithori. No, it's sad because we have tried, we have fought, we have nĩ tũrũĩire kĩhiko kĩu gitũ mũno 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 mũno, na gũkorwo tũtiamĩkire, it doesn't feel good. Broke your heart. Yeah, it broke my heart. Hi. Na nĩguo kũmĩte nĩ ngũtigĩte warĩrĩte o baba wanyu ahurũka. Ehe, hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarĩrĩte. Warĩrie ndũ? Ndĩrekire atĩ tondũ ndirĩga kũrĩra. Ngai. Ndirarĩgĩte kũrĩra na ndakoretwo ndera ndiũ no nderaga ngamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ thaa ici nĩkĩ kĩngĩ kingĩkira ũguo ndĩre nĩkĩo. Rĩu a certain day my mother agĩũka, ona thaa ici egũkũ e mũrwaru, na ngĩthiĩ handũ ngĩmũtiga ena ruo rũingĩ mũno nyũmba, na ngĩtiga my sister amũtware thibitarĩ. But kĩũndũ kĩu kĩangũthire, ndathire ngĩrĩraga harĩa ndathiaga ngĩyũria atĩ kandĩraga. So I think harĩ o kapati gakwa kahutagio. Ta gau gaka tũrorete kũhutia. Nĩ wang'eng'ana, nĩ wetana, nĩ gwaikara, nĩ wa adapt. Rĩu nĩ kwarema. I don't want to talk about myself alone. Yes. Nĩ Nĩkĩo kwarema. ndĩraria, nĩ twageririe. We tried. So, in 1 minute, why did you pull out? Nĩ marakara ũkĩona rĩu handũ ha ngero reke rĩu wĩika, nĩ waremwo? Anga. Yeah. Ti marakara, nĩ ciĩko iria ciatũmire njĩke maũndũ, tũkahĩtania, ciĩko igatuĩka njũru. I'm out of control myself. Ndũrahota gwĩ control. Ĩ, ndirahota gwĩ control. I don't know, I think I'm get running mad or something. No ndethikĩrĩria ngamenya nĩ maraka, nĩ nginyire handũ ndanjia kũigua rĩu, Too ũgakora rĩu much. ndũramaka, rĩu ti ũndũ ũtangĩka. You know, you are just so lost. Reke ngũrie. Gwa stabilize na guoka wega mũno na guoka wega mũno rĩ. Nĩ gũthorio ũrathorio ũkona rĩu ndigũkira rĩngĩ. Mau nĩmo maũndũ maya ngũrio ndigũkwĩra. No nĩ ta gũthorio. Aca. Nĩ gwĩkora. Nĩ maũndũ mothe no tigane na niĩ. Ũitĩrĩria maĩ maya ma cuba. Ũitĩrĩria nĩguo me magoro. Ũitĩrĩria nĩguo me magoro. Rĩu nĩ wagĩthiĩ kũigua. That is how it is. Wa? Yeah. Wanaria ũhoro ũcio wa kuga you're not married anymore? No, I've never been in public. Very few people knows about that. Yeah. Kũrĩaga kĩ twĩkĩre nyama kwa Gerard wa Umurandi rĩu twĩ ha? Ĩ haha tũrĩ, githĩ tikĩo twĩ haha? Nomereria mũkenya ne haha 6.3 etereire kũmĩrĩrio. No nginya tũmũmĩrĩrie, tondũ rĩrĩ nĩ no nginya, na no nginya tũgĩe na maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Mũthoni, I have learned a lot of things. Nĩ Regardless. Regardless, nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno. Thaa ici nĩ njũĩ, nĩ njũĩ he ũhoro ũngĩ ũkaũhe ngwĩra rĩu we werekeire kũgũrũka ĩ, tondũ ndanakorwo ho. He handũ mũndũ akinyaga ũkaigua nĩ ũgũkua rĩu, wanyita. Koguo rĩ, I'm in a very very good position kuonia mũndũ njĩra. And that is what I'm doing right now. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Kũnjĩrĩte nĩ ngũkwĩra, nĩ ngũkwĩra ũrĩa njĩkaga. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, and out of that I gave birth to a child called Woman of Courage. Hau nĩho kana kau gaciarĩirwo. Wĩra waku. Because I know mũndũ no agũrũke, mũndũ no eke maũndũ, mũndũ ndingĩenda mũndũ akinye harĩa ndanakinya. Nĩ ũkwenda kũmũthara? Nĩ nguga mbu mũno bũrũri-inĩ ũyũ, kugĩrĩria andũ, kuonia mũndũ rĩu hau wakinya nĩ ũgũthiĩ, wathiĩ wĩikara ũũ, ũbatiĩ Nĩ ũgũita gũikara ciana. Ĩĩ, nĩ ũbatiĩ gũikara o rĩu ũguo ũrathiĩ, nĩ ũkũra. Nĩ ũkũragana. Ĩĩ, nĩ ũgwĩka ciĩko njũru. Tigana o wĩkĩra o ũguo. You've seen it all. I've seen it all. Until you lifted your hands, you Yeah, gave up. I gave up.